Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kabatĩro Mwea Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa ũtũngĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 50 gũkorwo oragĩirwo kĩrabu-inĩ thĩinĩ na njĩra ya kĩriga. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ yao, mũndũrũme ũyũ oragĩtwo ũtukũ na njĩra ya gũitwo, na ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kĩriga nĩ ũrĩa oragĩtwo gũtarĩ kĩndũ kĩiyĩtwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Twoka nake twingĩrire na twakora assistant chief harĩa twingĩra nake twaitwo na titherũ yani kwa wako nĩ mũrage ekuragĩtwo kĩrĩtwo nginya tai kanua na tworia kana gũkĩndũkie twera gũtĩ kĩndũ akĩmũkĩie rĩu no katũkiumire twambia kũbũra thimũ igwa andũ moka rĩu twena nĩ kĩboto kĩa niko kĩoneke tondũ akao kĩrabu tĩkie na gũtĩ bandũ batuĩ no na be ndo athi na mbere. Aikari makiuga atĩ aroragĩirwo kĩrabu-inĩ thĩinĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrarehe anja, kuona atĩ mũndũrũme ũyũ ndangĩkorwo aroragĩirwo ũguo na kũhingĩrwo kĩrabu-inĩ thĩinĩ. Tondũ kũndũ gũkũ kũna arĩa mararĩ kuo na nĩ kũroneka gũtĩ kũndũ kũbunja ũrĩa ũrabingire kĩrabu kĩu we mwenyewe athia acoke ciũria arabingire atĩ na aratigire atĩ nĩguo ũndũ ũcio ũmenyeka nĩguo tuone kĩboto kĩa my brother, tondũ ũndũ ũcio nĩ wa kũmakania tondũ ira ararĩ athiĩte kũndũ kũngĩ Nairobi kuna kĩmwana kĩa my sister kĩũrage rĩu ararĩ akinya nona atagĩũke wĩra nona rĩu ndeto rĩu tuna ndeto tũikarĩire mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno. Rĩu bamĩrĩ yake ĩkĩũria kĩhoto kũrĩa yugĩte atĩ thirikari ĩtacũkĩria arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ makinya ma watho. Koguo twatigwo tũtena my brother ũguo no nyende akia Mũriũki ĩrũmĩrĩrwo arĩa marutĩte wĩra ũcio mamenyekane moe ikinya rĩbiũ tondũ twatigwo ũguo rĩu tutena my brother. Maabitha a borithi meranĩire atĩ nĩ mambĩtie ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabatĩro Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.